Ndereti ya ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ no ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Aingĩ ao makiuga he bata gatiba ĩkwo mogarũrũku, andũ magaĩrwo indo kũringana na igoti rĩrĩa marutaga gwata ũingĩ wao. Akiaria hĩndĩ ya ũheani wa BURSARY ya mũigana wa ciringi mirioni 6 Gatanga ya MUHURO, mũmbunge wa Gatanga wakiri MURIU augĩte rĩu marenda watho ũhetũkio mbunge-inĩ ya bũrũri wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Agenda ĩrĩa ĩna azimio ni ya maũndũ macio ma kĩndũ gĩtagwo IBC, maũndũ megiĩ subsidy na maũndũ megiĩ kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩku wa itĩ iria thĩinĩ wa thirikari. No na ithuĩ tũrongereire agenda itũ tũraiga atĩrĩrĩ, andũ a gĩtarũ kĩa kĩrĩma nĩo aingĩ, nĩo marĩa magoti marĩa maingĩ. Reke mbeca kana nĩ cia CDF kana nĩ maendeleo iheanagwo na ũingĩ wa andũ, no ti ũingĩ wa kĩndũ gĩtagwo ng'ombe kana ũingĩ wa ngamĩra. Ihinda-inĩ ũrĩu mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩaugĩte ndereti ĩno ndĩrongoreire gũtunyũkithia icigo iria ingĩ mbeca ciao amu nĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa ũiganano. Na no mbuge kwĩna area nyingĩ mũno ingĩkorwo ikĩgwetha kwa igũtigĩrĩrĩka mwena wĩgiĩ ĩno, no nao kwĩna nyamũ ĩtagwo equalization fund, tondu riu nĩ korirwo case study ya area ĩyo yonekane it is lagging behind na mwena no, lakini mwena wa resources reke to consider one man one shilling one vote. Aciari a babi maraheo mbeca, makarĩhwo school fees yothe, makarĩhĩrwo irio ciothe, na mwana akaheo nginya kĩndũ gĩtagwo pocket money, tondu maroria kũrĩa magĩtwara mbeca makaga. No gwitũ gwitũ Gatanga tũrageria tũreka tũkũmakinyia o mũndũ 3,000 tũmanyitĩrĩre tamu ĩmwe na no kũrarehe thĩna. Igũrũ wa ũguo MURIU augĩte nĩ atemanĩtie irendekithia mbunge-inĩ hamwe na kũrĩ bodi ya ũgai wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gũkorwo na kĩgĩna gĩa kũhe irio arutwo arĩa marĩ macukuru-inĩ ma mũthingi. Ndaĩ hotu mwana ndangĩigua gĩthomo, nĩkĩo wona secondary maraheo irio, university makaheo irio, on a primary school Gatanga will be the first constituency to make sure nĩ twanyita ciana cia primary school na cikarĩa mũcere wa ndengũ, ikarĩa mũcere ka mboco, ikarĩa mũcere ga kamande na gakima, nĩgetha twana tũkakorwo tũmĩte tũgĩthoma. Mũingĩ onaguo nĩ ũnyitĩte ũndũ ũyũ mbaru makiuga kuumana na ũingĩ wa arutwo macukuru-inĩ nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa irathi, rĩu makĩenda ũndũ ũyũ ũtangĩkĩrwo na ihenya. Rĩrĩa thirikari yatangathire ũhoro wa 100% transition rĩ, ciana nĩ ithiĩte mathukuru ciĩ nyingĩ, ũkonaga atĩ ciana nĩ irakota ciĩna over 70 in one classroom, ũkona they are very much congested. Macukuru maingĩ mena ũnyihu wa irathi na tũramwĩhoya korwo Ngai no athiĩ ũguo amũteithĩtie atuongerere irathi. Ahetwo mbeca cia thukuru rĩ, nĩ tũramenya rĩu oiria mũingĩ mũciari angĩrahang'ire ũguo nĩguo arĩhĩre mwana kũheo BURSARY ĩyo tu tũngĩ arona tũnini nĩ ekũhota rĩu kũgũra no kuoneka mũtu, tondũ rĩu nona ningĩ kũrĩ ona ng'aragu. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.